introduction. Formal introduction. Yes. Ni kuri formal na informal. Yes. Taru wiwa kareu protocols observed. Kaiwa taru mugathi arugama kaiwa deputy president, speaker of the National Assemblies, honorable cabinet secretaries present, governors present, senators, members of parliament, MCAs present. Indeed, wananchi wenzangu hamjambo. That's a very formal introduction. Yes. Especially this very structured high class meeting. Yes. Then okora kai mekawe no minene. You know. Okaiwa MC de. And my MC matahorithagia rohi. Yes. Akawa ladies and gentlemen, we'll have a very brief session of introduction. Naona hatuko wengi. Ningependa labda mtu asimame tu, taje jina lako and maybe the reason you're here as we move on starting from here clockwise. Ngoge Joroge, a big friend to Mr. Thank you, Warenga Washira. Of course, I work with Mr. Maina at the bank. Thank you so much. Thank you so much. God is good all the time. My good names are Joshua, and they call me Engineer Joshua. I am part of the committee and of Mr. Maina. Thank you so much. Introduce flawless. With no addition. Thank you so much. Let's go to the agendas. Informal. Yes. Ate omodo eari. Wale Mario Shugate. Tadume na kanua ni adu agima. Mudu ni akuigweta. Yes. Oheado liwe ya the bakeu. You have given them a chance to shine and narrate their oratory prowess. Nigweda nyabe jokie gatho muno ni mweke uyu. Iyo tari ni akuenda gikanyima. Iyo ni disclaimer ati ni ekwaragia. Taguo hihi aige mukijuwi majitaga soma bau ni undu wa rwimbo rwainagwo ni Kenya Njerui soma bau no maritwa ni Ruvasi murithi wa kogi ni ngwendaga nyambe njuge mbere ndaya gwitũ nĩ kũrĩa ngũriũ nditũ ndiwa mũtumia ũmwe ũrĩa ũgũcokia yuge thutha-inĩ tondũ ndona haraihu kĩraihu ũhoro Maina ũyũ mũrona tũrabangire ũthoni gukawe na tata na maramue metaga cucu witũ matha ũguo nĩ kuga ithe na niĩ nĩ ta half cousin tondũ ithe arĩ wa atumia erĩ nĩ ndona mũtiramenyaga ũguo nĩ wega ũkĩgweta ithe arĩ wa atumia erĩ ũyũ nĩ wa kĩhiko kĩrĩa kĩnini na rĩmwe ihiko ici nĩ cirĩ umithio nĩ ũnyitĩrĩire mũciĩ kwao rĩu ngwamba gũkinyia hau ndikwendaga kwaria mũno hĩndĩ ĩyo gũthĩta 15 no ndarenda kwaria mũno. thengiũ mũno. Ndĩrona MC ũkĩnguhĩrĩria tũtiaragia mũno kaigua ũngĩ nake akarũgama akamenya onake nĩaheo kana nake gwĩtambũrũkia nĩmũgeithia rĩngĩ geithĩkai Arifani Karuku Rwĩcinĩ wega ti niĩ mwega nĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa ngetanio na arĩa atheru
thabarĩ ya matu-inĩ ndĩ wayo gĩtĩ kĩa mbere tigiti wakwa wĩ mondo nĩ ngwenda kũgweta nĩgetha mũmenye mũ place into context Maina ũyũ mũrona nake twĩ history nene mũno ona ingĩheo mũthenya mũgima ndĩngĩrĩka nake ũkamenya nĩ mwari ũngĩ ũcio rake nĩ aheana hint Maina nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamũĩ tene tũtiaumana gwo twarĩ arata ndũgũ piũ ĩrĩa tũrĩ nayo nginya ũmũthĩ ũyũ Maina ũyũ tũrabangĩra rũracio nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo dark past ũnini-inĩ witũ akorwo nĩ mwathomire igathĩti rĩa Taifa Leo 1989 kũrĩ Wednesday ya tarĩki 22 kũrĩ anake manyitĩirwo mahĩci hau thutha makĩnyua bangi twĩna Maina twarĩ amwe okorwo nĩ mũigua wa anake mahetwo warandi nĩ mũthigari wetagwo Shuu makĩirwo matikanonekane maumĩte mĩhĩrĩgo ya Kĩru nĩ niĩ na Maina nĩo mau makĩrĩ ma tene thutha wa gũkwanĩka ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru na nĩ twakĩhonokire na tũgĩtuĩka andu akiuga nĩ mũngĩahũrĩra rũhi aya twarĩ mũtumia na nyina wa mangĩona ihenya nĩ ũndũ wa mathano na andũ nĩ thate twarĩtio atatũ thengio mũno ndigĩtagwo wa mangĩ rĩtwa rĩa kĩbandĩ njĩtagwo Eugenia Waigumo wa mũthuri wĩtagwo Menjũ ũrĩa atanahota gwĩkinyia ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya kĩwĩra akorwo kwa wax kwa wax ndĩkũ kũrĩo kwa wax gwa public o public wax nĩguo wacenji Sorei akĩandĩkwo nĩguo gwetagwo Sorei nĩ ngwendaga kuga nĩta twĩtainio na Maina tita twĩtainio tũkĩrĩ arata mũno no kwĩrĩ twarĩ family nĩ anini anyu mangĩmenya Maina atanamba kwena no tũrathi kũraciria nĩ agũranĩte gwitũ nĩ maikanĩtie na Warĩnga o mĩaka ĩrorete 6 tũgacokia ngatho to ciana no akĩreraga ndaimono ũrĩa yatũmire matigane nĩ ĩrĩa yahararirie mĩciĩ mĩingĩ mũno yetagwo Golden Handshake tondũ nĩyo mbeca nĩ tũiguaga nĩ orĩrie Zanzibar kidogo no njokere ta mwari ũcio waria hau mbere mau nĩ ma tene na ikarĩtie na Warĩnga witũ oro wega na nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 3 maikarĩtie nĩ gĩtĩo kĩu gĩtũrehete haha totiga nĩ maũndũ ma kĩmbeca tũtirĩ twaigua ona rũkunyu twakĩigua atĩ anakunya mwarĩ wa ithe witũ aca tũtirĩ twaigua nĩ ũndũ ũcio tũgagĩsupport maũndũ make o kahora mũciĩ matiũĩ twĩ gũkũ na nĩkĩo tũkũragia na gĩtĩo mũno arĩa maroya mbica ici mũtigatuĩkire social media rĩu acio nĩ aria atatũ marĩte ndagĩka kĩndũ karũgama rĩu ũngĩ niĩ naniĩ njĩtagwo Njathi wa Iria nĩ mũigua ngĩgwetangwo kameme-inĩ nĩ niĩ ũyũ amemerekia
akamemeka yuka muingi maturagia ritwa riakwa iromo-ini ciao kuma gukiire na nike gwetagwo na uru Oh, there are people you don't give platform. Some people will linturi you. Kada mayoko linturi. Vamos guardar a lateral aí. Mas